tunaenda kuadhimisha siku. Kaunti ya Samburu iritarinireirie ire mashira maingĩ ma kuruithia mwana wa kairitu na kumahikithia kia hinya mugaru na wedi wao mari o anini. Tunasema tunakataa mambo ya ukeketaji, ya mambo kwa wasichana na pia mambo ya kuolewa kwa watoto wadogo. So siku ya leo tunaanza uhamasisho kwa hizi siku 16 ambayo inajumuisha dunia nzima. So sisi kama wakazi wa Samburu hatutaki pia kuachwa nyuma. Anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩno nĩ mokĩte hamwe na kũnyita itemi kambĩini-inĩ ya kuregana na ciĩko cia kuruithia mwana wa kairitu, kumahikithia marĩa nini hamwe na maũndũ mangĩ marĩa mahinyagiriria mwana wa kairitu. Wakati tunafika mwaka wa 2022 si mwaka wa siasa peke yake, but ni mwaka pia tunasema sisi kama jamii tunataka kuhesabika kuwa tumeacha mambo ya ukeketaji wa wasichana na ndoa za mapema. Naweza sema kama idara kwenye county government hatujaachwa nyuma. Moses Letitoya, munene wa gikundi gĩa tuiritu twa rũrĩrĩ rwa Samburu, augĩte akiana kwaga ũmenyo nĩ imwe cia itũmi iria ciigaga tuiritu tũtũ ũgwati-inĩ wa kũnyamario kuona matirĩ na wa kũmagitĩra. Muikarĩri gĩtĩ wa gikundi kĩa maendeleo ya wanawake Anle Tulkana augĩte gũtwara ciana thukuru kũmatha ũgĩ nĩ imwe ya njĩra ya kũrũa na ciĩko cia kũruithia tuiritu na gũtũhikithia tũrĩ tũnini mugaru na wedi wao. Viongozi hasa wa mama tunajua shida ambaye mama anapitia. Sheria imepitishwa na serikali kuu, ni hatia, ni makosa ukipatikana unakeketa msichana, na sisi tukiwa county ofisi ya Culture Social Services wako na mipangilio, we are coming up with policies. Hadoini ha Inoro TV, jitagwo Gladys wa Johi.